Thiko igere thutha wa thirikari unyitanĩri na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kumba kamiti ya mwanya ya kwarira mitaratara ya githurano kinene kia mwaka ukite. Riu ikinya riri niritungitio regani munene na gikundi kia Ambunge aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi William Ruto. Kuregana na Ambunge ya kamiti ino ndingihokerwo kwarira mitaratara ya githurano kiri na uma na waragania. Makiria kuona amwe ameba ayo ta minista wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiang'i na murunae wa ICT Joe Musheru nimanĩrĩire murugamo yao ya kiueti ũndũ ũrĩa marekwa wa guthararia meke yao githurano-ini. It should never happen, Your Excellency, that people who are serving the public take sides. We cannot trust them, we don't believe in them, because they have already branded themselves as ODM. CS Matiang'i and CS Musheru. Those two public servants have made a public declaration about the candidate they are going to support in 2022. And therefore, they do not have the competence to superintend elections this year because they are partisan. We want to tell the two ministers, step aside, allow non-partisan, independent body to conduct elections. You must decide whether you are going to serve the Kenyan people and prepare our next general elections together with IEBC in a non-partisan manner, or you are going to be agents and mobilizers of ODM and the opposition. Minister Matiang'i ni omwe wa minista atatu thirikari-ini aria manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ gũkanyita mbaru mutongoria wa ODM Raila Odinga githurano-inĩ kia mwaka ukite muthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Ũndũ ũrĩa Ambunge mahinyĩrĩirie atĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra githurano ũbatiĩ gũtigĩrwo kamiti ya IEBC ĩrĩ wika nĩguo gwĩthemana na matete marĩa mangĩyumĩria thutha wa githurano. It is also unacceptable for the person in charge of the entire police force in Kenya, the Minister for the Interior, and his defense counterpart to purport and to be seen as partisan at this critical time. Kama mumeshindwa na kazi ya kulinda Wakenya wote na kufanya general election in a fair manner, in a non-partisan manner, mutoke muvae badge ya ODM, muende mkuwe agents wao. In Busia, the other day, there was a small problem. In Narumoro, there was a problem. All these issues, the president must work very hard to deliver to the country free and fair elections. Kuregana na Ambunge ya IEBC ibatiĩ kũheo hinya wa kũrũgamĩrĩra nginya maabitha borithi arĩa megũkorwo rungu rwao hĩndĩ ya githurano. Maabitha ICT arĩa mekũheo kuma thirikari nene ihinda-inĩ rĩa githurano hamwe na maabitha angĩ arĩa magakuruhana harĩ ũtabania wa githurano. Hĩndĩ ya mũcemanio, Ruto nĩ eranĩire kwarĩra mitaratara ĩrĩa ĩkagacĩrithia rĩera rĩa wonjoria kũrĩ mũndũ o wothe hatarĩ mũthutũkanio. Iko watu milioni 14 tukiongea 14 million wako kwa CRB kwa sababu ya borrowing hii ya predatory lenders, the characters called predatory lenders. We must fix the system and remove predatory lenders so that everybody, especially the small borrowers, wanaweza kupata pesa ya kuinua biashara yao. Kirivotera Kameme TV, jitagomora wagunya.